Mwiroreri wa television ya Kameme TV ya mukaraga ibici kwa hwaini wa muthenya wa umuthi ne thiko ya kenda ya mwaka uyu mweri wa Januari mwaka wa 2021 nda kugeithia haria hothe uratwirorera guku Kenya na nja wa Kenya. Ino ni television wendete ya Kameme TV na ihinda ni ria kinya ria mutamburuko wa Mohoro tukumenyithia maria mothe matinda makigariura guku orondo umwe na mihaka-ini ya bururi wa Kenya ikurehere mwekwe kuma gatagati ka mucii munene wa Kenya Nairobi. No mbere ndaya reke twambe tuingire thiini wa matemo ma mohoro. Kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. President kuga ndarenyenyo ni aria matindaga makimokirira akiuga bururi uyu ti wa kabira igire guoka ni utongoria ni ario rionekana kwerekererio mwaho wa tagataga. Aremi aithe inyanya cia kahua iria ithondekete thathaiti ya thanga-ini gukanirira na arugamiriri a thathaiti ino. Rere thukuru nyingi cirathinika uria cikuramata arutwo ni undu wa wagi wa irathi cia kuigana mwena wa Gatundu ya rugongo maundu ni ngurani. Na ahoria biashara ya mbao makoretwo na mathina Kiondorita kuma mukana wa kugiria gutemwo kwa miti ugathikwo inde biashara ino iri na mwihoko. Rore wa Kameme TV ndakunyita ugeni oro ringi macio no mamwe ma maria tugukorwo tugutengemaneria hwaini wa muthenya wa umuthi ngakwira wikare wega haria uratwirorera ongerere o volume hanini kana thauti hanini ucoke weherie remote hakuhe nawe nigetha ngorwo ngikumenyithia uria bururi waku wa Kenya watinda ukigariura. Ni njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na Wangui Mwari wa Mwangi uria ni mwathiriri na njira ya cieko. Riu tukiambiriria ni ati uthuthuria wa no woragire family ya andu ana rondo mwena muruti wira mwena wa Kiamba county ya Kiambu riu ni uciarite matunda na une thutha wa mwanake wa family no uria urakuruhanio na unyamu uyu Lawrence wa Ruge gukorwo agiikio ngono muthenya wa umuthi. Rwa Ruge kuratwika ati ni aragiite na une thutha wa ciari yake kuragwo na anyititwo na maabitha a DCI haria mararumaniriire na thimu yake kumenya kuria arari na agakorwo ari umwe wa ekwirwa nene uragani-ini uyu. Na thutha wa kunyitwo gwake maabitha DCI ni mahithuritie matharaita maria marahuthikire uragani-ini uyu na ningi uhithitwo indo ici cirahithitwo kioro-ini kimwe mwena wa Mai Mahiu. Uyu ni uhotani munene amu undu uyu riu ni uguteithiriria kumenya ekwirwo acio angi ni amaratafanirie njoragano ici cia kiunyamu. Foti hetari jaga heria igikoretwo ikiringa nyumba cia mohoro na rino akiona omwe wa aria makuruhanitio na ndeto yo ni mwanake murio wa family iyo. Utongoria wa bururi wa Kenya tu wa kabira igire tu iria cikoretwo cigitongoria kuma riria bururi uyu wa gwateire wiyathi. Eno ti miario yakwa no ni miario ya mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga a Kenya no nginyanagia meharirie utongoria kuma kuri kabira ici ingi na niguo bururi uhote kwiruta thiini wa minyororo ya mathina maria makoretwo magumeire bururi wa Kenya mahinda kwa mahinda mbere horondo mwe na thutha wa ithurano. Oho mutongoria wa bururi uria waririe na ucamba munene na ugite ati wende guthinyiririo ni mundu uria egwika akiuga ati wendo kone muruthi ureirwo wecirie ni kanyau. Mohoro wa gunyara ndeto eno makiria. Musione simba amenyeshewa mufikirie ni paka. Ni mĩario ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta akiaria na ucamba munene hindi igongona ria mathiko ma nyina wa Musalia Mudavadi kuria oigite Kenya ni nene gukira makabira meri maria makoretwo magitongoria bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Guku akiuga no nginya a Kenya metikire na makuruhania utongoria na kabira ciothe bururi-ini. Kama kwa ukweli wale ambao waliongea kama unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndio thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme
Kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. President Kenyatta akioneka gukorwo arakaritio ni mĩario ya munini wake William Ruto na aruna ake hindi ya igongona merĩga mwena wa Msabweni kaunti-inĩ ya Kwale, arĩa mamũkĩrĩire na kũmenereria bamĩrĩ yake makiuga nĩ manogetio nĩ ũtongoria wao, gũkũ akĩmaririkania atiga nĩ kura yake amwe ao na matingĩagunĩkire na ũtongoria. Na wengine ambao wanaongea hata kura yao na viti ambavyo wako navyo ni kwa sababu ya kura yangu. Wenyewe hawakupata hata kura moja, ni kura yangu. Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nake nĩ ekorire haceke kumana na irũa erega kwandĩkĩra president akĩmwĩra BBI ndĩrĩ na ũnyiti mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kũrĩa atongoria matiganĩte mamũthing'ĩrĩirie acũnge mũhera kumana na gĩko kĩu gĩake, mbere ya president kũmwĩra we ndarabatara kũheo motaro megiĩ ũrĩa abatiĩ gũtongoria bũrũri kuona nĩwe ũrĩ ũtongoria-inĩ na arĩ na ũmenyo mũiganu. Watu wapigapige ile wanataka kupiga, waandike ile mabarua wanataka kuandika. I am in charge of this government and I am in control of what we are doing. Tunaelewana wenzangu? Sitaki mtu akunilecture mimi. I know where I am and I am very clear about where I am going. Atongoria Western nĩ mahũthĩrire mweke wa mathiko maya kũremera ũrũmwe wa gĩcigo gĩkĩ makiuga rũrĩrĩ rwa Baruya rwagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru Mudavadi. Tamoria na mũtongoria wao gũkũ mathing'ĩrĩirie President Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkanyita Mudavadi mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Ikiwa kama watu watakuja kama Wakenya pamoja, let us come to Kenya together as Kenyans. Let somebody not come there representing the Luo nation, representing the Kisii nation, representing the Luhya nation, representing the Kamba nation, the Kikuyu nation. Let us come as Kenyans and talk as Kenyans. Hana Mudavadi ahurũkĩtio mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Mululu kaunti-inĩ ya Vihiga kũrĩa andũ a bamĩrĩ na arata manyitanĩire na bũrũri kũmugĩra ũhoro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Aya nĩ mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ mami wa Musalia Mudavadi, na mũrĩrĩ wa Kameme TV no nyende kũmenya meciria maku megemaine na ũteti ũrĩa watinda thĩinĩ wa mathiko macio. Njĩra citũ indo ũraririkana nĩ irĩkũ? Ambĩrĩria kũnyandĩkĩra. Aya tutaumĩte ciĩgiĩ ũteti nake mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ mauma mwena wa Utwanga Boni kaunti-inĩ ya Makueni mathiko-inĩ ma mawe wa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. Gũkũ atongoria aya maugire atĩ no nginyanagia kũgĩe na mĩario harĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri wa Kenya amu mĩkĩre ya maũndũ nĩ mĩhagũkanu kwa ihinda rĩrĩ. Gavana wa Makueni Kibutha Kibwana nĩwe ũraregana na riboti ya BBI nĩugĩte atĩ BBI tikĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo na nĩ njĩra ya gwethera atongoria angĩ iturwa. Oho ningĩ nĩ mokereire ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kũkũ ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnston Muthama akiuga atĩ angĩkorwo mathĩna marĩa marĩ kuo matikwamba kũrorwo gũtirĩ ũndũ mekũigua wĩgiĩ BBI. No seneta Mutula Kilonzo nake nĩaugire atĩ bũrũri ũrĩ no nginyanagia ũkorwo ũkĩoya rũrĩrĩ rwa Ikamba no ritũ mũndũ wothe ũrenda kũnyitwo mbaru nĩ rũrĩrĩ rũu. The challenge we have as a nation today is that we have priorities that are not aligned properly. We have a serious, as was said here by all the other leaders, we have a serious situation in Kenya that requires the input of every citizen in Kenya and every leader in Kenya. And those priorities lazima tukubaliane ni gani inatangulia gani. Hata tukiwa katikati ya mjadala wa mambo ya kubadilisha katiba, lazima tukubaliane katika changamoto tulizonazo, mambo ya maendeleo, uchumi ambao umeenda chini, watoto wetu wanaosomea chini ya mti, madaktari wetu ambao hawajalipwa wako na matatizo, janga la corona na kubadilisha katiba, gani inapaswa kufanyika mbele ya gani. That conversation we must have. Ukiambia watoto wetu waende shule na ukituma chief, ambaye huyo chief aende na pesa ya kulipa school fees ya hiyo mtoto.
Ukisema watoto waende shule, huyo chief kabla hajazungumza atembee na barakoa ya kupatia watoto waende shule. Na mwisho chief wahakikishe wasasi hao watoto wakienda shule wanaenda kupata chakula. Kama hiyo kitu hakuna, hatutaki kusikia mambo ya BBI. Deputy President, and even these people, the only reason you are accompanied by so many Kamba leaders is because we are the only people who are honest. That's why Moi loved us. We are very honest people. But we want to be treated as if we are the 4th largest tribe in Kenya. Aya, tugitigana na icio mururi wa Kameme TV na no nyende kuigua mawoni maku mege maine no teti ucio uri urathie na mbere. Thutha wa speaker wa kaunti ya Nyandarua uria wekaine ta Ndegwa Wahome kuhagurwo muthenya wa ira, atongoria ro ndumwe na muingi wa Nyandarua riu ni marutite mawoni matiganite na kuringana na aingi ao maugite ati Wahome arari muhinga munene hari uthii wa na mbere thiini wa kaunti no guku nake gavana Kimemia akiuria aria marahurwo teti mamenye riri ni ihinda ria kurutira muingi wira no ti uteti utari na kihariro na gucokia kaunti no na thutha. Mwangi wa Wawira ni mwandiki wito kuma Kuria kaunti ya Nyandarua. Thiko imwe tu thutha wa speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua kuhagurwo gukirikana akoretwo ari kihingo kia kuhingiriria tabarira cia uthii wa na mbere kaunti-ini ino na kuhura uteti utari na kihariro tondu ni arenda kurugama gituro kia ugavana. Riu muingi wa Nyandarua na atongoria ni marutite mawoni matiganite, amwe magitugiria ikinya riri na wari angi makiregana nario. Gavana wa Nyandarua Francis Kimemia oigite riri ni ikinya rimwe mbere ya Ndegwa arakoretwo ari muhinga munene kuri mihango ya kurehe uthii wa na mbere kaunti-ini ino na kuhura tabarira cia thirikari. Tonikoka huko mweri 20 gati muward nigo tukaria maundu ma maendeleo, maundu ma faida cia guku, maundu ma twikire youth, maundu ma githomo ma bara macini cia bara ni iroka guku hindi ya kwikinyite guku turaunch bara cia guku gatimu na icio macini cioka guku ikeni na mweri mugima agenda ya bara thini wa kaunti ya Nyandarua kwa kurutitwo wira agenda ya bara guku thiru thini wa wodi ino itu ya gatimu na thini wa kaunti itu ya Nyandarua. Kimemia oigite riri te ihinda ria uteti wa gwetha ite indi ni ihinda ria kurutira muingi wira uge wakio kinyitwo mbaru ni atongoria angi kaunti-ini ino. Haro icio ni guthira tondu andu aya ni ega marenda tumarutire wira no ni oru muno mangirakara. Nĩarikana 2013 2017 ria kwari na haro imbarakarire wakafagia nini kila mtu vitiguo no ritarire turuga tutirenda haro turenda kuruta wira. Mwena wa Olkalao gikundi kimwe ni gitafanite mururungano makinyita mbaru kuhagurwo kwa Ndegwa makiuga kuinuka gwake ni uguni munene amu ni aratigite wira wake wa uspika na gutuika muteti na muhinga wa uthii wa na mbere undu ta uyu ukiyumiria mwena wa engineer. Na speaker ti hindi ambiriria haro tondu ciambiriirie nginya thirikari-ini wengi koguo ithuĩ nĩ tũrakoretwo nginya tũkĩnegena atongoria na tũkauga atĩ ũngĩkorwo MCA mararemwo nĩ kũruta wĩra ground nĩ ũndũ wa speaker rĩ, ũngĩkorwo gavana wa Nyandarua kaunti araremwo nĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa speaker rĩ, mamweherie. Na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ marekire ũguo, nĩ tũkenete mũno tondũ rĩu nĩ tũramenya budget nĩ ĩrĩhĩtũkagio ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tũnyitĩte na njĩra ngũrani tondu wa mbere akoretwo unstable block ogoni development cia Nyandarua maundu maria governor arenda kupitisha na MCA agakorwo ni arafinga. Ona kuhana uguo karani wa bunge ya Nyandarua Mukiri Muciri ni ararekereirie ndumiriri muthenya wa ira akiuga bunge no ni kayabunjirwo mihango ino igitafanio na ma MCA matina huthira mitaratara iria yagereire. Gikundi kia MCA haria mararegana na kuhagurwo kwa Ndegwa onao no marutite murugamo ta uyu makiuga namba ya aria maraikirie kura ndirakinyite 30 ta uria kurerwo na watho ndunarumirirwo. Koguo ithuĩ nĩ twakararia na tutiri uguo marauga ati maraikirie kura 31 ithuĩ twi haha ona ni murona ati twi 10 ni tuiganite gukorwo tukiima andu acio kura ya kuigata speaker. MCA ya marathinyiriria ati Ndegwa ndanakorwo akiheo kanya ga gwitetera ta uria watho ugite na oho bunge irari rutha. Abunge acio marari bunge matineterera ona speaker
acokie kuringana na watho wa igoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Aya na ngwĩraga kaunti ya Nyandarua nĩ gwitũ. Thengio mũno mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na niĩ. Thiĩ na mbere ũkĩnyandĩkaga ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũrĩa watinda ũnyitĩte thing'a mũthenya wa ũmũthĩ. Twambe tũikĩrie oro hanini tũguthũke kũrĩa nduka-inĩ tũthũkũme kĩndũ kĩnini tũcoke tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũraya. Shinda 6,000. Shinda 90,000. 51,000. 54K. Nikashinda 60K. Nikula 75,000. Washindi wetu mabadiliko yapatikana nyumbani mwao kwa hisani ya Tatua. Nitajaribu vile nitaanza kujenga. Pesa ilinunua ng'ombe, bado sikuwa na nyumba. Sasa nikanunua mbao nijenga. I know my children will join from one without any problem. Nataka kuwekea bibi yangu biashara. Panga kuongeza ukulima wangu. Ni rahisi. Just like 1, 2, 3. So, watu wacheze. You never know. Mtu acheze na acheze na mpango. Tatua tatu inakupea maneno straight. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild. As I stand firmly in the soil of my origin, I carry the hopes of Africa in my chest. And our defiant elders in my lungs. 10,000 journeys of flesh, heartbeat, voice, breath. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa. Narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie. Oya tuogũtĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Nĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Thegio muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV angĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ tuma ihinda rĩa gũikĩrio ro hanini na ngĩcokereria gacũnga mũhera ngũitwo nĩ matata ngũrĩa nyama mũkuona atĩa. Mwaura wa Manchester Mountain View aranjĩra atĩ ũmũthĩ Uhuru nĩ aria wega. Aya ndawa marewoka njĩra gwitũ Nyandarua atongoria mangĩnyitana maendeleo no tuone na no mathiĩ na mbere. Ũngĩ nake akanjĩra atĩ hae Kuria wa Gichimu mwega ĩndĩ mwega
renda kwira ateti ati maunire kanua ithige na metikire kunanira njung'wa tondu bururi uyu ni munene kuruga omwe wao Kamau wa Jamuku cio ni muikariri wa biashara Sacco thegio na John Fresh kuma kuria Mwiki urajira ati we ugiurio hewa ni waku no ni thegio kwirorera Kameme ga TV. Thie na mbere na kunyandikira Facebook, Twitter, orodomwe na kuria gwa 21182 ne guthie na mbere ngithomaga ndomereri ciaku. Riu tugithie na mbere na mohoro ni ati makiria ma mathukuru 40 ma muthingi gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu riu ni gugukorwo na uthio mweru na ni thutha wa kwamukira kigina gia CDF na kiria kirirũgamagĩrĩra mĩhang'o ya tabarĩra cia waki wa irathi. Tabarĩra ya waki uyu ikuoya ihinda ria mĩaka 3 na kuria makiria ma ciringi milioni 250 cikuhuthika mĩhang'o-ini ya waki uyu. Gathoni wa Ng'ang'a atutamburukirie ici. Orere thukuru icokereirie mathomo mao guothe bururi-ini thiini wa gicigo kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Makiria ma thukuru 40 cia muthingi ni ihetwo thio mweru thutha wa gwakirwo irathi weru ari njira ya kuhe arutwo riera riega ria mathomo na kunyihanyihia muhatikano wa arutwo irathi-ini undu umwe na guthingata mawatho ma COVID-19. Nyingi cia thukuru ici itirarorekaga ni uria ciatiganirio, imwe itari mirango, dirisha na cio deski cia arutwo igakorwo ithukangitio undu umwe na kwaga kuhakwo rangi kwa ihinda iraya. Thukuru uria urari na mbica njuru muno makiria ari thukuru wa muthingi wa Mungai uria uri itura-ini ria Gatei kuria arutwo marathomagira rungu rwa muti kuma mweri-ini wa kenda mwaka wa 2019 guku arutwo magicinwo ni riũa inene na riria ringi makiurirwo ni mbura iria iramaitikagĩra o magithiaga na mbere na mathomo mao. Ciana citu itiri na heho, itirathomera riũa-ini, itirathomera miti-ini ta ciana iria ingi. Riu ni kwega, riu ona mathomo mahota kwambambatĩra ni tondu ciana ni cikarite wega. Mwana agithomera handu hega, meciria namo no makoragwo me matheru. Magikenerera tabarĩra ĩno anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo, arutani, aciari hamwe na arutwo ni maugĩte ũndũ ũyũ ni ũkũgacĩrithia mathomo na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũmwe na kũhotithia arutwo gwĩka wega igeranio-inĩ ciao. Ndeto ĩno ĩkinyĩtwo mbaru ni mũrutani mũnene wa thukuru wa muthingi wa Mwea akiuga tabarĩra ĩno nĩ kũnina kaimana mũhatĩkano wa arutwo irathi-inĩ. Gĩthomo kũ nĩ kĩega, no gĩthomo mwana kĩbarĩ acarie environment njega ya gũikara rĩ no akorwo agika wega. Ciana irathi iria ciana irathomaga ũngĩrokire mwana agĩrĩirwo nĩ gũka akiuma mũciĩ tũroyaga nguo tũkahũra. Mwarimũ rĩu tũrona mwana ikarĩte wega na gatĩ gake karoka, ũndũ ũcio nĩ ũranyita niĩ ndĩrakena mũno. Cukuru thĩinĩ wa Gatundu North nĩ gũthiĩ ĩgĩũkagĩra, igekĩrwo tiles, igekĩrwo ndirica njerũ na mĩrango, nginya mabati mothe nĩ merũ. Akiaria hindi ya kuhingura thukuru iria ihetwo thio mweru mwena uyu, mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo wa Njiko wa Kibe ni ugite makiria ma ciringi milioni 250 nicio ikuhuthika hari kugacirithia tabarĩra ya waki uyu wa thukuru 40, mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kuoya ihinda rĩa mĩaka 3. About 200 million so far nicio tuhuthirite na ni tuthondekete na tugeka projects over 60 projects. Kibe ni athingatite kuga no meguthie na mbere na kurehe uthii wa na mbere wa tabarĩra cia kugacĩrithia mathomo kuri mathukuru ma secondary wona matiriha tabarĩra cia waki wa thukuru cia muthingi. Mbeca cia CDF ingĩhuthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩire itekũingĩra mĩhuko ya andũ no ikarutĩra mũingĩ wĩra no icenjie matũra, and especially uhoro wa githomo. Hamwe na thukuru iria igunĩkĩte na kũheo ũthiũ mwerũ mwena ũyũ ni hamwe na Kanjambi, Mwea, Kawĩra, Igegania, Kamwĩrĩgi, Gacege, Kangaita, St Francis, thukuru wa muthingi wa Nyamathũmbĩ gatagatĩ-inĩ ka thukuru ingĩ nyingĩ cia muthingi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thegio Gathoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo.
Nikugeire na ndugamano na njukaniriro ya miario hingo ya mucemanio wa oro mwaka wa amemba a ithe inyanya cia kahua na iria cithondekete society ya Thangaine mwena wa Kigumo Kuria kaunti-ini ya Murang'a. Urugari umerire na one thutha wa society no uma na urugamiriri wa society no uma na ihinda riritu gucokia ciuria iria ciumanite na mathabu na kuria mucemanio uyu uthirire na gutiga amemba amwe a society no mataiganĩire ona hanini. Thutha wa gutiririo kwa ihinda muthia mucemanio wa o mwaka wa amemba a society ya Thangaine iria thondeketwo ni ithe inyanya cia kahua ni utabanirio umuthi, urugari ukioneka kwambururuka gatagati ka amemba thutha wa kwaga kuiganira na mathabu maria megucabithirio. Ciuria ikonie mahuthiro ma ithe ici igikuwa uritu mucemanio-ini uyu, riri arugamiriri a society mauma na ihinda iritu gucokia ciuria kuma kuri amemba aya. Andu aya mabutirwo wira kana maritaire ri ni igana mari wothe mbia cigana tondu ni twerirwo ni marihirwo mbia imwe igitigara imwe. Thangaine ire ruta kahua karia kaingi ikaheo 35 ucoke orore kindu kingi kiretwo processing material icio na ni ukurigwo ndu tondu wa riri abathikiririe. Urugamiriri wa society naguo ugikirirwo nganja gukirikana amwe a arugamiriri makoretwo ituro-ini kwa ihinda iraya na kuhinga mihang'o ya uthii wa nambere. Nuri gukwenda kuheana ko ni miaka 6 mundu aikarira giti kiu no koro aragirira andu mbeca kuria ikoragwo agathenga hagoka mundu ungi. Arimi ni mendekithitie kuheagwo riboti cia mathabu mbere ya mucemanio niguo makahota kuria na gucokerio ciuria uria mangienda. Tariu no kone mathabu macio ri kuringana uria twathomerwo ri we nduramenya uria korathie na mbere no ni mathomo na andu ni ma propose na ma second no ndanamenya kiria propose na ndanamenya kiria second tondu mathabu macio ndamonete athomerwo haha na nikio kuigwa na kiuria gikiurio mundu arauga atirira kethome mathabu ni mukuria kiuria thutha-ini koguo niho ndauga atiri no ndihoe mathabu macio mekwo tukambirwo haria notice board-ini tukamathie through ugiuka ni ukuhota kuria kiuria. Ona kuhanoro uguo murugamiriri wa society ino ya Thangaine Mwangi wa Mwaniki ni eteteire akiuga mahuthiro ni mo marari maingi na kahua gakanyiha, riu akiuria arimi gucoka migunda-ini na gwikirira kio ona makiria. Kwi ngarama imwe stari cia gucenjia tondu tia wira ndwe mathengia ongoro ni watchman ndwe maruta ongoro ni andu aria mandikitwo permanent no ni turathire turaikinya turari turechi nuthu yao koguo ru maundu ni maroneka twari turechete uguo na arimi nao metikire gucoka mugunda na marute wira. Arimi aya ni moritie thirikari kumehereria mamwe ma mathire na ari mahote gukorwo makigunika kumana na urimi wao. Handu-ini ha Kameme TV gitagugina Wabadura. Aya ni riboti ya arimi na thithino yao mararwira thutha wa minoga mingi. Ti undu ukoragwo wi mwega utanyite kindu ikerwo igithi wa haria matanya maku marari. Aya thengio ndenda tuikirie no tutanaikiria ndahe rutha thome imwe cia ndumiriri ciaku we mwiroreri witu. Thengio muramati wa Kiambu ni undu wa gugikorwo hamwe na ithue. Councillor Johi ranjira muthamaki ni aria wega muno umuthi. Gatia Mr. Gatia mutongoria acaguragwo ni Ngai ndoi kabira na mundu. Haya thengio mutongoria acaguragwo ni Ngai. Watoni wa Rwambori santi sana ajira kuma Rwambori mwe mitambo-ini wega muno makiria. Gitekeria riu twambe tuikirio ringi mururu wa Kameme TV na nigetha gicokereria ni guthoma imwe cia ndumiriri ciaku no riu gukorwo ngingira kure mwena wa Facebook rondu mwena Twitter nigetha tukimenye we mwena uriku ndugathie kuraya. Nilicheza loto nikashinda mita 1. Naitwa Roger Odhiambo Damba ama Roger Damba Odhiambo. Natoka maeneo ya Kisumu, Manyata. Ninafanya kazi ya kuchunga constructions
usiku. Nimeanza kucheza loto 2018, saa hii ukihesabu ni miaka 2, na kuna wakati hata niliacha kucheza juu niliona ni kutupa pesa, lakini saa hii naona ni ukweli. Hii pesa, kitu ya kwanza ndarudi kwetu, kwa sababu pale Manyata tumekodesha nyumba ndogo, nijenge mama nyumba yake kidogo hapo, na mimi pia nijenge simba yangu, alafu nitaenda kusoma IT, specialize in computer hardware. Cheza loto hii Saturday, ushinde mita 1 na upewe 1,100 ya kusherekea sikukuu. Merry Christmas from Loto. Changamka, cheza loto. NIBS Technical College githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitwitikitie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi, na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nito investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine guthomithia githomo kigaciru ona kugacirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti, nikio ithue NIBS Technical College niturakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ini. Wega na ndakunyita ugeni oro ringi tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ngehoka no twaranite hamwe nani ni Saturday andu matikoragwo na ihenya tondu ndarikia guthomera mohoro one mugithi hanini kana nginya hari ukwenda uyigirire rucio ukire uthie kanitha mathaa maigana ona coke uhuruke mathaa mau mangi mande wambiririe muthenya urerorera wiku murata wakwa. Haya, koigi wa Nyakahura urajira uratwirorera we Nyakahura kuria Kagema Pesh Kush urajira Kirinyaga ni kwega wacira maina. Thank you UK for making us realize ti uhoro wigie o kabira ni uhoro wigie uria mundu araruta wira. Na Hash Junior na Hashon Muirore kuma Ndeia Rwa Bori twe mutambo-ine sana ngeithiria shosho na guka thengio nundu wa gukinyandikira ndumiriri iyo. Mundu ungi wi haha aranjira atiriri ndirerwo ugeithie kihehenji gitagwo Nancy Wanjiko mena Sami marerorera mari Nyahururu kihehenji mena Sami nayo ingi ya muico nigetha tuthie na mbere na mohoro maitu. Ng'ang'a wa Richard uranjira ati nawe ni urerorera na mwi hamwe muno na mutumia mwina mutumia waku na ageni waku Ian Njoroge na mutumia wake Jackie Wambo. Egio igwithagia yoru nie githoma mohoro no kuhuruka mukiarangagia. Haya, tuthie na mbere na mohoro maitu. Biacara ya wendia wa mbao na indo iria cithondekagwo na mbao ni ikoretwo na moritũ maingĩ kuma hingo ĩrĩa thirikari yekĩrire mĩkana ya gũtema mĩtĩ mĩtitũ-inĩ. No na gũkĩrĩ ũguo hamwe arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ metĩĩre mũno thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ biacara ĩno ona thengia ya gũkorwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ gũkorwo makĩingĩria mĩtĩ kuma nja wa bũrũri kũrĩa makoretwo makĩgũra mabũrũri-inĩ tũrigainie ta bũrũri wa Tanzania. No ona makauga ati biacara ino ni njega mangihingũrĩrwo mĩtitũ na nigetha mone mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ.
ti andũ aingĩ mekĩrĩire wĩra wa mbaũ, no kũrĩ anini arĩa marĩ thĩinĩ wa biacara ĩno makoretwo magĩtherema na njĩra nene. No na gũkĩrĩ ũguo, kũrĩ Joe wa Kabore ũrutagĩra wĩra ũyũ mwena wa Rwai bypass augĩte kuma mĩtitũ ĩhingwo thĩna mũnene ũkoretwo arĩ kũrĩa mekũruta mĩtĩ. For the last 2 years misitu ilifungwa, kwa hivyo hatujakuwa na njia ya kupata mbao na products za mbao kwa urahisi. Ilibidi tuende Tanzania na Uganda, tunatafuta mbao, tunaleta mbao, ndio tunauzia raia wetu. Lakini vile inafanyika, tukileta mbao kutoka nje, logistics za kuleta mbao kutoka Tanzania ama Uganda kufika Nairobi, inapata logistics inakuwa mingi, kwa hivyo ile mbao bei yake inapanda. Na nĩguo korwo gĩtherema wĩra-inĩ ũyũ wa mbaũ, Joe arauga atĩ no nginyanagia ũkorwo na meciria ma gũthundũra indo makĩria iria cithondekagwo na mbaũ. Kwa hii mambo ya construction tumefanya jambo, tunaenda tukijaribu kufanya value addition. Kama hii fencing pole vile nimekuambia, hii ni mti ya eucalyptus. Mti ya eucalyptus tumeiweka into sizes. Kuna 7 feet up to 10 to 12 feet urefu, na diameter ina depend. Ukiangalia kwa hizi vikingi zote ziko huku, ziko na different diameters. So hizi vikingi value addition tumefanya vipi? Tumeweka dawa. Kwa hivyo inamaanisha hii kikingi itakuwa long lasting. Kwa mambo ya kutengeneza wardrobes za kitchen, tunatumia MDF na chipboard, na tuko na hizo mashini hapa. Tunakata ile chipboard na tunaweka lipin, na nyumba yako inakaa safi sana. Indo iria ciumanĩte na mbaũ cirĩ na wĩra mũnene, kuona harĩ o nyũmba gũtiagaga indo ciakĩtwo na mbaũ, akiuga biacara ĩno ĩrĩ na mĩeke mĩingĩ mũno makĩria. Tumekuwa around for the last 10 months na tumekuwa tukideal na mbao, tumekuwa tukideal na milango sana, flash doors, panel doors, solid doors, tunadeal pia na frame zile za nyumba, tunadeal na hizi zinaitwa fencing poles. Hizi poles tunaziweka dawa. Na rĩrĩ kũrĩ na ũnyihu wa irathi mathukuru-inĩ, Wakaba augĩte mbaũ iria cithondeketwo wega cirĩ na ũhoti wa gwaka irathi cingĩtiria mĩaka mĩingĩ. Ningependa kusema mimi kama kijana nikiwa hapa bypass, Eastern bypass, mimi ninauza quality timber, mimi ninauza quality doors, mimi ninauza quality MDF, nauza quality chipboard. Kwa hivyo kwa zile maclass wanajaribu kuongeza in this area of Nairobi. Kama sisi wangekuja pia sisi watupatie kazi. Mothe kenda thengia wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, Joe nĩ ahotete kwandĩka mbeũ njĩthĩ aingĩ wĩra. Tuna watu kama 10. Leo ni kumaanisha tunalisha familia kama 10, even more, kwa sababu ukiangalia kila mmoja mwenye ako hapa lazima ako na familia, ako na watoto, na nini. So tumeng'ang'ana sana. Mwaka wa 2020 umekuwa mwaka mgumu sana. Umekuwa mwaka wa mambo imekuwa na panda shuka mingi sana, lakini tumejaribu na tumeng'ang'ana, na tunashukuru president wetu alitusaidia sana. Mwaka huo umepita. Kwa Instagram, tuko kwa mitandao yote, unaweza enda pale kwa Facebook ulike page yetu. Aya, mbeũ njĩthĩ wĩra-inĩ na biacara-inĩ, Joe gatĩ ndĩrenda gũthondekerwo ka mũthuri. Mutikauga ndikinyĩte hau ka mũthuri aguota riũa na kĩruru karĩa ka mũkonjo. Jamu nĩ ekũrĩha. Tũthiĩra mbere. Ũmũthĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Haũrũ, mũhotani wa ngari mũthemba wa Hilux Toyota pickup nĩ atugirwo na ngari ĩno, gũkũ ahotani angĩ kenda magĩtugwo na bikibiki mũthemba wa TVS kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ahotani aya kenda maumĩte icigo citiganĩte cia bũrũri na matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra bikibiki ici cia mwaka ũyũ mwerũ. Arĩa mahotanire nĩ hamwe na Josephine Naisie kuma Naroko, Joseph Wachira, Dennis Muturi amwe kuma Mwea, Wilfred Mwaniki kuma Naivasha, orodo mwe na angĩ. Salome Nzioki John kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩwe wĩhotanĩire ngari mũthemba wa Toyota Hilux pickup kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa kĩrathi na mbere. Eno nĩ nduthi yake ya kerĩ. Mate nĩ nduthi yaku ya kaigana? Ya kerĩ. Ewe ngĩrĩu nĩ kĩreka? Ngĩraruta wĩra wa boda kũrĩa Karagwa-inĩ. Rĩu ĩyo nduthi agũrĩte ya kerĩ thĩinĩ wa Haũrũ. Onake ũyũ wĩ haha, onake ti kahũtha. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Grace Watetu. No nĩ rita rĩa mbere kana?
Turita rĩa mbere guka. Rĩa mbere wagũrĩte kĩ? Ndagũrĩte laptop na thimũ ngĩcoka ngĩgũra TV. Rĩu thaa ici? Thaa ici ndĩna kibikibi. Twĩna mzae wĩ ha, mzae kunĩka kanua. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Rĩu we wĩna nduthi? Ndĩna nduthi. Kũruta wĩra ũrĩkũ? Wa gũtuĩra. Wa gũtuĩra? Alright. Ũcio nĩ mũthee kuma kũrĩa flyover. Twĩna kandenge ya kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Gwĩtwo Nyahururu Mahianyo, kaunti ya Laikipia. Rĩu nduthi ĩno ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Nduthi ĩno ngũruta wĩra wakwa wa biacara. Ndĩna wĩra njigĩte. Nĩguo. Rĩu nĩ ndĩkuaga nayo mĩrigo. Wĩ mũcee? Ndĩ mwega. Rĩu nĩ wahome nĩwe wĩragwo no wĩrarekia kĩgasi? Arĩ. Eragwo no aigaga no ngamatĩte no kĩgasi ĩrarekia. Rĩu nduthi ĩno nĩ yaku rĩu? Nĩ yakwa. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Wĩra wa ũrĩmi. Kena tu. Nĩ Ngai? Ũkĩgeithia andũ a kũrĩa Narok mere nĩ ũĩ Kĩmaathai? Nĩ tũĩ hanini. Nĩ tamageithie. Enda sofa pokin Kojonga Center. No mere rĩu wĩna nduthi? Rĩu ndĩna nduthi nĩ ndĩmũreheire. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũguo onekanĩire nyũmba ya mami tondũ mami ĩmuonekanĩre rĩ nona nyonekanĩirwo hau rĩu nĩ ndĩtwarithagia rĩu nĩ ni ndereba wake. Akĩrĩ guo kijana vipi? Nzuri sana. Chonjo mno. Nimeomoka. Haya rĩu rĩ ĩno wekĩrire rĩkũ? 535. Ngĩgũra. Congratulations. Ndĩrenda gũthiĩ nguonie we mwĩroreri wa Kameme TV nguonie ũhoro wa Bikabu ĩrĩa ndindaga ngiuga ũhoro wayo na nĩ yarathimwo nĩ Ngai. This is Toyota Hilux KDB 564A. Jambo hamjambo? Hatujambo. Mko poa? Tuko poa. Sasa mnajihisi kivipi? Tunahisi furaha sana. Tukisema Mungu ni wa ajabu. Neema zake ni za ukweli. Nilieka 10766. 10766. Alafu sasa ukasikia nimekupigia simu. Ulikuwa wapi nikikupigia simu? Ilikuwa ni asubuhi. Nilikuwa napika chai. Sasa hiyo chai mlikunywa? Mliweza kukunywa? Niliruka hata karibu imwaike. Nilifurahi sana, kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Alright. Ametuwezesha. Sisi unawabariki sana, hii gari iwe ya baraka. Amen. Amen. Sasa hiyo maneno iko namna hiyo. This is Toyota Hilux pickup. Maneno iko namna hiyo. Oguo niguo kwana uhu Kameme kayo ka muingi Ngai amurathime na mweke wega. Ndenda uigire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 account name ekira bid yaku ambe na kiugo ka bid. Ũrori wa Kameme TV aigua na manyari nĩoĩ shengi ya thikũ ici umejinauo umemonjoka Kanairo mseni mjamu rĩu ũguo nĩ kuga atĩa. Maabitha a borithi wa ndini ya Huruma kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ mathing'ĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania arũmĩrĩri a ahũranĩri atatũ a gĩturwa kĩa MCA wa ndini ĩyo arĩa maretha tigiti na kĩama kĩa Jubilee ithurano-inĩ nini cia wamũrani na iria cirathiĩ na mbere harĩ wadi ithatũ iria nĩ Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Radan oro ũndũ ũmwe na Hell's Gate kaunti-inĩ ya Nakuru. Arũmĩrĩri a ahũranĩri aya ta Francis Maina Njoroge na Lucy Wangari Jamba megũthing'agĩrĩria ithurano gĩkĩ kĩambe kĩrũgamio makiuga atĩ marĩtwa ma aingĩ ao matiuma register-inĩ ya aikia a kura. Rĩrĩ arũmĩrĩri a Lucy Ng'endo Shoba mahinyĩrĩirie gĩthurano gĩkĩ kiuma na ũma na waragania na ng'ethanĩri ake nĩ kuona monete nĩ mahotetwo na nĩkĩo mekũrehaga ngũĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa majina ni Lucy Ng'endo Njoroge, mwanejikiti wa Huruma Ward. Ningependa kuhakikishia wakazi wa Huruma ya kwamba security iko ya kutosha na wajitokeze kwa wingi. Kuna hitilafu moja mbili, lakini ukuja na ID na kuja na voters card. Hakuna mtu anarudishwa nyumbani, kwa hivyo nataka kuhakikisheni ya kwamba kuja na ID na voters card. Na hata kama jina lako haliko kwa list, ukiwa na voter card unakubaliwa. Kwa hivyo
tafadhalini mjitokeze kwa wingi. Turnout iko chini kiasi, lakini tafadhalini naomba na wasihi, usalama wenu uko sawa na hakuna tuashishi yote ambayo tumeweza kuona. Kwa hivyo usalama uko sawa, watu wajitokeze kwa wingi. Na mimi nilikuja, jina yangu ikakosekana. Nikaambiwa nilete kura, nikuje na kura. Wakati nimeendea kura, nimekuja na jina yangu imepatikana, nimevote. Kwa hivyo hii uchaguzi iko imara kabisa na iko sawa. Bora ukuje na ID na ukuje na voting card. Na mimi ni aspirant hapa Huruma Ward. Na tumeshangaa siku ya leo, maana ile mambo tumekubaliana na Jubilee Party haiendelei hivyo. Iko ukora na iko mambo mingi baya, na tumekasirika na tumekataa hii uchaguzi. Tumesema isimamishwe. Aya, tugitigana na icio muri rwa Kameme TV. Thegio ni ndwa gutwarana hamwe na ithuĩ Kenya Betho mendumiriri icio nyu iria muranyandikira kwa Facebook. Tucoke tuikirie, tucoke na ciegie mathako. Akisi Wangui, God have mercy upon our country and our leaders. Samewa Kaiwa Dani, Kajuire in action wa Githabai urajira twi hamwe muno. Thie na mbere na kunyandikira, nigucoka na ndumiriri ciaku ona mawoni maku mari urathie na mbere na gututumira, tugathie kuraya. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu. Mimi naitwa Bernard Geshure Delito. Nitasema ni Kalanja, ni conductor, naitwa kutoka Githunguri kwenda Nairobi. Naitwa Michael Delito kutoka Giakanja. Mimi naitwa Peter Luka Chomba. Naitwa